President aririkanĩtie a Kenya atĩ watho ũrĩa ũrutĩtwo wa kũhinga thabarĩ cia kuma kana kũingĩra Nairobi ti wa kũherithia mũndũ o wothe. Tutikwenda rĩu mũrimũ ũyũ umĩte na nja ũgakinya Nairobi ĩno, rĩu ningĩ ume Nairobi ũtuĩke nĩ wakinya na kũrĩa icagi-inĩ na kũrĩa mĩciĩ, ĩkore acũcũ, aguka, ĩkore ababa na maitũ, na nĩ mũĩ tondũ na inyuĩ nĩ mũiguĩte atĩ arĩa marakorwo mena thĩna mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ nĩ arĩa akũrũ. Augĩte watho ta ũyũ nĩguo mũhũthahũthũ handũ ha kũhingĩra a Kenya nyũmba. Tũtirenda kũhingĩra andũ mawĩra, ithuĩ nĩ tũĩ andũ aitũ aingĩ nĩ arĩa mathukumaga o mũthenya, na tutikwenda gũkinya handũ tuge atĩrĩrĩ tondũ ũraigua thĩ ingĩ kiuga atĩrĩrĩ mũndũ ndakoime gwake nyũmba, tondũ tũĩ mũndũ ndakoime gwake nyũmba rĩ mũthenya ũcio rĩ akarĩa kĩ na ciana ikarĩa kĩ. Nĩ tũrenda andũ mathiĩ na mbere na wĩra. President akoretwo akĩũria mabengi ene nyũmba hamwe na arĩa mandĩkanĩte matikaigĩrĩre mũkenya mũrigo ũngĩ makĩria, thirikari ĩkĩruta mabilioni ma mbeca gũteithũra kinyagia wonjoria wa bũrũri. Wakĩra arĩa nao tũrekĩra maũndũ macio rĩ na inyuĩ tũteithiei mũtikabutie andũ aitũ nĩguo, na nĩkĩo tũroiga atĩ mikakati ĩyo yothe kũnyihia igoti na maũndũ macio mangĩ mothe tũrageria gwĩka megiĩ kũgeria gũteithia andũ matikahũrĩke makĩria marĩa mahũrĩkĩte. Oho aririkanĩtie a Kenya atĩ gwĩthema na kũhukia mũrimũ wa COVID-19 kũrĩ ũndũire a Kenya megũte, akĩũria mũingĩ ũtie mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kuga ndina kũgeithia ti kuga nĩ ngũthũire, kuga nĩ ndĩrakwĩra wĩthambe moko andũ iga wĩna gĩko, kuga atĩ wĩhake sanitizer na rĩigua mũramĩka maũndũ maingĩ mũno sanitizer nĩguo nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩgitĩre harĩa ũrĩ, na kwĩgitĩra rĩ nĩ kũgitĩra kinya ciana ciaku, kinya mũtumia waku, kinya aciari aku. Nĩ twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra mawatho marĩa tũraheo nĩ mũtahikagwo na ministry yake ya health, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na maica maitũ, tondũ tũkĩgakinya handũ tũtuĩke rĩu nĩ ithuĩ twaremwo nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ macio, tũtirĩ na njĩra ĩngĩ tiga kwĩra andũ ndũkoime nyũmba. Gũkinyĩria rĩu Kenya kũrĩ na arwaru 172 ya COVID-19, 7 nĩ mahonete na 6 nĩ makuĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.